Ni wendi wa mwana wothe gukanahingia meririria ma ngoro yake aneneha. Namo matanya ma Kelvin Muriuki na wendi wake ni gukanatuika mutwarithia wa ndege. No itanya riu rirariria kuhwerereka kuri murutwo ucio uria urathomagira cukuru wa muthingi wa Kariceni kaunti-ini ya Nyeri thutha wa aciari ake kwaga uhoti wa kumutwara secondary ona thutha wa gukorwo ari murutwo umwe wa aria marekite weega cukuru-ini ucio. Thutha wa gwetha uteithio kuri andu a wendi mwega, mbirarũ cia riera-ini ni ciraiguire ikaya ria mwana ucio na irerutira kumuthomithia nginya itanya riake rikinyanire. Because of the numbers, we have managed to come together and contribute and make sure that that boy, who actually the standard says wants to be a pilot, we didn't want his dream to die. Undu ucio ni ugegetie aciari a Kelvin kuona magirirwo nginya haria moima niguo matware mwana wao nginya cukuru wa Nyeri High kuria aretitwo. Kelvin ndanetikia maitho make ningi ndangihotire kuhitha gikeno kiu riria uma ndege-ini thiini tondu eguthaitwo ta mutwarithia wa ndege, ningi agaikara hakuhi na haria mutwarithia wa ndege aikaraga. Gikeno gitukanire na kimako gatagati-ini ka arutwo cukuru wa Kariceni riria monire Kelvin arehetwo na ndege nginya cukuru-ini cia arathomagira, amaugira kwa heri na thutha ucio ningi atwarwo nginya cukuru uria aretitwo wa Kenya High kuria atungirwo na nduhio ni arutwo a cukuru ucio. Aciari a Kelvin matingirahotire gukinyaniria wendi wa mwana wao kuona mararutaga wira wa cibarua. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Wanjikũ wa Kimani.